What about the 6 in 10, the 62% who said the country is headed in the wrong direction? Meri mugwanja thutha wa ithurano na thirikari njeru kugathikwo wira-ini Kenya gicunji kia 62% maugite matiganĩire na mwerekera uria bũrũri ũratereba naguo magĩtarĩria ngarama ya mũtũrĩre gũthiĩ na mbere na kũmahinyĩrĩria na njĩra nene. 73% mentioned high cost of living. Gicunji gĩa 5% maugite ni mararakĩtwo ni nyongerera igoti ũndũ ũmwe na wagi wa mawĩra rĩu wa Kenya magĩtarĩria kũgirĩka ni ũndũ wa ũteti ona thutha wa ithurano. High taxes imposed on people at 5%, unemployment at 5%, poor governance and bad politics 4 and 3%, but of course also mentioned, though insignificant numbers, of between 1% is drought, poverty, rampant corruption. Infotrak arĩa mathurimĩte thikũ 100 cia maminista wabici-inĩ ciao mahithũrĩtie atĩ ministry ciothe itirĩ irakinyĩra gĩkĩro kĩrĩa kĩrabatarania ministry ya hinya ĩkĩoneka kwĩgucia makĩria rĩrĩ kũrĩ na ngarama nene ya thitima. And if we look at the least performing ministries who have scored an E, there are two: National Treasury and Economic Planning, which scored 35%, and Ministry of Energy and Petroleum 35%. So it's a tie between the two ministries. Kũringana na riboti ĩno, Minister wa Ũgitĩri Professor Kithure Kindiki na Ministry wa Gĩthomo Ezekiel Machogu nĩo maratereba wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, Kindiki akĩmũrĩkwo nĩ gũtongoria mbara ya aici a mahiũ rũgongo rwa bũrũri, nake Machogu nĩ kũgitĩra na kũrũĩra gĩthomo gĩa CBC. They want to tell us that they can take over the city and make it a city of crime. We have also heard you, and therefore we are coming. And then people say, no, we expect that it is only such and such a school that should always be. Why don't you allow others? Today you are at bottom, tomorrow you are up. First ranked cabinet secretary with perceived performance is Professor Kindiki Kithure, followed by Ezekiel Machogu. Number 3 is Ababu Namwamba. Number 4 is Susan Wafula. There's a tie of number 4, both Midhika Linturi for agriculture, and number 5 is Alfred Mutua of Foreign and Diaspora Affairs. Ona kũrĩ ũguo Kenya nĩ mendekithĩtie gĩthomo gĩa CBC kũrũa na ũbacĩrĩri, makiuga aciari nĩ atukanĩre mĩhang'o ya CBC gũkũ amwe ao magĩcakaya na wagi wa mbeca, rĩu makĩenda kĩgĩna gĩa CDF kũrekererio ũndũ ũmwe na mbeca cia HELB kũrĩ arutwo a universities na colleges. CDF and bursary allocation 7%. We all believe or know that there's been a lot of back and forth after the Supreme Court ruling, and HELB allocation was mentioned by 6% as an issue to be addressed as a matter of urgency. Quality of education, I believe you've covered a lot of parents or stakeholders complaining about the CBC or the quality of education that is coming from the introduction of the new curriculum. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ mũng'ethanĩro hete thirikari ya William Ruto thikũ 14 cia kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre na kwaga ũguo mambĩke mũrũrũngano bũrũri-inĩ. If these demands are not heeded within 14 days, we shall lead Kenya. Handũ-inĩ ha Wega TV, njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji.